Understandably so. Na kũrĩ arĩa magĩkorwo influencer family-inĩ mandĩkago hau woro-inĩ. Andũ a rũgongo matiugaga ngurubu. Maugaga ũhoro nĩ arandĩkire woro-inĩ. Matiugaga WhatsApp group, maugaga nĩ ndĩronire ciandĩkĩtwo woro-inĩ. I don't know where they got the wall from. I think it was a Facebook tab. Ya Njoro ũguo. You know the Facebook nĩyo yakĩambĩrĩirie. So that is where they draw from. Nĩ mũrakĩonire woro-inĩ. O ta ũrĩa ciamani akĩandĩkire. Rĩu he mwandĩka woro-inĩ. Rĩu guys, tumekawia sana kukula kambuzi ocha. Ũngĩ nake akaruta gachocha hau akauga manze pale chini ya muembe. You know, they start now doing the psychological appeal to motives. Makamwenderia kĩndũ gĩtagwo advertising. Yes. Na kaingĩ makoragwo macemanĩtie andũ terĩ kana atatũ samwe magaikara thĩ. Mũndũ ũmwe aburũte idea na amaririkanie the good memories rĩ, makerana rĩu hwainĩ wa ũthi wandĩke oro. Yeah, wakĩra oro-inĩ rĩ, nĩ tũkũrũ nĩ tũkũrũria. Na harĩ mũndũ ũmwe family aria ndiũĩ kũrĩa andũ marahũkaga from. He mũndũ ũikagio kaũndũ oro-inĩ ya family. Ũkona andũ othe nĩ meka atĩa? Nĩ marahũka. Aitha mũndũ ũrĩa mũtongu mũno na mũtongu ũtonga wake ũbilagwo. Are we together? To gũtonga. Eh, eh. Mũndũ wĩ indo na nĩ icera. Nĩ icerangaga andũ-inĩ. Yes. Mũndũ ũcio he kaũndũ aragia ĩ, ũkaigua nginya andũ othe marauga atĩrĩ, as Baba Giose have said, na he kiugo kĩhũthagĩrwo mũno, iconica. I will support. I think since Baba Giose has given us the goima, I propose Shifo to Umagaria with Nyaja. Na ũhoro ũcio ũkarĩrĩrio hau and within a night or two ũkaigua rĩu ũmwe nake auga atĩrĩrĩ, he ũrĩa nake ũkoragwo akwetereire ũguo mũrehe mũhahĩ nginya harĩa mũraigua mbeca iria irarutwo anegene. Mũndũ aragia kwagwetwo mbia. Kwagwetwo, guys, so nafikiria kila mtu atoe 2K. Wona andĩka atĩrĩrĩ, watu hawatosanagi, wacheni kuweka Hiyo ni mingi sana. Wacheni kuweka kipimo, mtu atoe kile ako nakio one way or the other. Nĩguo kinyanagĩra wacokanĩrĩra harĩa. Yes. Mũkarĩa mũkarĩa. There is one dissident fellow. Ndakorwo ũhoro-inĩ na nĩ arakaraga mũno atĩ ũhoro ũcio arerirwo ira. Nĩ augaga nĩ mwĩna discrimination tondũ mwabangĩire maũndũ na kũu mahoro-inĩ mau na mũtimere. Na harĩ ũrĩa mũthomagĩra, there is always someone who tames him, because mostly it's a him. Akĩrwo nĩ ũgũtũtigithia, nĩ ũgũtũtigithia ngoma icio ciaku, githĩ ndwarĩ na smartphone ũkĩiywo macang'a-inĩ maku, ithuĩ twakũiyire. Githĩ ndwacuririe nyamũ ĩyo ba? Na ndũngĩconoka, ithuĩ ndwacuririe mba ũnyue, ndũngĩconoka. Niĩ mũtikanjĩre ũguo mũranjĩra gũkũ anja mũrandeigua atĩ mũrarutaga 2,000 monie ta itacirĩ. Niĩ ndĩ mbia ũru mũno, niĩ nende mbia ciakwa na mũtikangua ũguo na macoi maya manyu, niĩ no njite. Ĩro ta geria geria. Mũrĩa ciothe tũracinyua atĩ nĩ gũkorwo tũtirĩ mbia citũ. Niĩ no hingithie kĩrabu harĩa mburoti, hingithie kaũnta na njuge mũtikũnyua kũu na mbia ciakwa. We manja manja tiga kũnjĩtiria hau manja gũkũ gĩtonga kĩ hakiri no kĩmwe. Na mũndũ ta ũcio tambũraga thoni gũkũ gĩtonga kĩ hakiri no kama ũyũ ũhikĩtie wa njĩra gaitũ aya angĩ othe nĩ mwĩyonanio ũtarĩ na kũrĩo rĩ. Agũkua andũ o ũguo. Anĩkĩ mwĩna kĩo na ngari ona mũtithiaga nayo wĩra, mũthiaga na matatũ mũkaga tũtica nayo. Tonga cia Nairobi ithiaga kũndũ guothe na ngari. Mũkĩmĩrutaga nginya magũrũ mũkaigĩrĩra mahiga. Ndĩkanyue irũri tondũ mũtirĩ kĩndũ. Ĩ mũroka gũtwĩra mũhĩngĩcagwo haha kwanja we mũkũrũ. To moka nĩ magũkua na ngari ũgathi kanitha magũcokia. Ndingĩinamĩrĩra mbia. Ndingĩinamĩrĩra mbeca niĩ nĩ ndĩ ciakwa. Tiga nĩ ngari tũregaga kũgũra. Tũthondekaga atĩ mwathi Nairobi ithuĩ tũrĩ athĩni gũkũ. Na mũtingĩnjĩra kwĩna kwĩna kĩndũ gĩtagwo get together. Amuonia ndirĩ kĩndũ ingĩruta. No muonaga rĩu ithuĩ tũtirĩ a gũkũ. Yani cheki muonaga ithuĩ rĩ tũtirĩ a mũciĩ ũyũ. Kĩna inyuĩ mwaciarirwo gũkũ. Kĩo muonio ũmũthĩ ndarega gũthĩnja niĩ. Irĩ mbici yanyu. Yoke gũkũ kwanja gũtwĩra tuonie mana mau manyu matungu rũĩ. Kĩmaragĩria ithũngũ. Tigaticaticiwo gũkũ mũkũrũ. Ũraigua agambĩte ũguo wothe rĩ kagucio ũmwe. Nĩtũkona mbia citũ. Anjikia matano. Ndamendaga kwenderio guoya. Angĩaga kũmenderia guoya no magwake gĩthũa. Anjikia punch. Kia punch nyambe ndĩmeherere. Thiĩ ndĩmanyuĩre njũke ndĩ matawa. Gũkũ ũmũthĩ gũtirakomwo. Gũkũ gũtigũkomwo. Mũkũrara mũkĩigua rwĩmbo rwa kanua gakwa. Watiga ũguo mũregambithia atĩ ngoima ndĩna igana atĩ nĩ mũgathĩnja ĩyo nĩ mũkũmenya no mĩtuagĩra. Auga ũũ ĩrathĩnjwo itaigĩrĩirwo ngũ inyanya tunane na mũkũrũ wa rai. Ĩkanga ĩkĩa matano. Na ndĩrakwĩra mũtingĩmĩthĩnja mũtarĩhĩte icio mbia. Ona mami wao nĩarũgamaga nake akauga atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũguo auga nĩ ma. Ti mbũri ndĩrendia, indo ici ikĩrĩ cianyu, no mũmĩtuĩrie ha nena kĩhoto gĩa kwaria. Eheria icio inyanya arauga, igĩrĩrai ithano cia gũcokia kĩ. Oya icio ithano acinyitaga ũũ kĩndũ kĩgaĩra mũkũrũ ciake mũbangei mũkĩrĩ itonga araiya gĩbuĩria. Mũbange nĩ inyuĩ mwĩna mbia. Mũbangei mũkĩrĩ a Nairobi, ithuĩ tũrĩ a Ruro. Na agathonga. Mũiguaga kĩndũ thaa thita mũgwanja na nuthu cia ũtukũ kwagamba nduthi renji mũkamenya it's about to go down. Mothe ndikũnyuaga gĩkombe. Tonga ciĩ gũkũ. Eme baroci kenda mwĩrĩ. Ah. No nginya akamũthoga kĩongo hanini. Wega biũ. Akamũ keep on toes. Yes. Na hiũhaga rĩu angĩona he mũndũ ũrenda mahuhanie. Yes, yes, yes. Na kwanja rĩu angĩona mũndũ makuanĩrĩirie gĩkĩrathi rĩ, na nĩ aracaidi naye areta itonga rĩ, ũcio nĩ ambaga akamuoya kara. Ambaga akagweta nyamũ ya mũciĩ ĩgitagĩra. Akamwĩra, we waku ndĩrarĩkia thaa ici we. Popi ĩno. Thaa 10.